Njĩtĩkĩriai ndĩmũhe karũgano o kanini tu ka mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Kambera. Mũthenya wa Saturday kiumia kĩu kĩrathirire, nĩrĩo twamenyire mamu Wangari nĩ akuire na aini nĩ mamũtirikire, matirathiĩ kũmũcakaithia. Twamenya Saturday twamenyire kĩndũ thaa thita cia mũthenya. Ngĩra mũrata wakwa wĩtagwo Biũ ũrĩa kũhana, na ngĩmwĩra no nyende tũthiĩ kũu tũkorwo tũgĩcakaya nake na tũgĩkorwo tũkĩruta kĩrĩa tũrakĩruta. Twamenyire kĩndũ mathaa ma thaa thita. By thaa mũgwanja na nuthu tũkĩambĩrĩria thabarĩ ya kuma haha gũthiĩ nginya Nyahururu, kũndũ kũĩkaine ta kĩa ndege. Nĩguo twekire, tũkĩoya thabarĩ tũgĩthiĩ nginya tũgĩkinya o thayũ. Twakinyaga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na twakinya nĩ twakorire atumia kana kanitha wa Catholic nĩo matabanagia mitha kũu, na tũgĩkaribicwo wega nĩ Wangari na tũgĩgĩthiĩ tũgĩka interview. Twarĩkia interview, Wangari atwĩrire ena stress mũno tondũ ndaramenya kũrĩa ngiri 30 cia ithandũkũ cikuma. Kaũndũ kau nĩ gatũhutirie na njĩra nene mũno mũno makĩria, tondũ nĩ twarigirwo nĩ atĩa tũngĩka Wangari ateithĩke. Tũkĩmũmĩrĩria tũkĩmwĩra ndũkamake, Ngai arĩ ho. Wangari atwĩrire rĩu ũguo rĩ, ngũgĩka atĩa? Na Monday-rĩ nĩguo mũthenya ũrĩa ũbangĩtwo wa mathiko-ĩ, na gũtirĩtĩra tondũ ngiri 30 nĩ gũtikĩrĩ. Wangari akiuga kĩndũ kĩrĩa kĩramũkenia mũno nĩ atĩ waru na mboga cia hĩndĩ ya mathiko icio ndakũgũra, icio nĩ arĩmĩte. Agĩcokeria Ngai ngatho akiuga hau ndigũcoka mũhuko kana ndigũthiĩ gũkomba, tondũ niĩ ndoka gũkũ gĩcagi-rĩ ndatuĩkire mũrĩmi na ngĩambagia kwĩrĩmĩra tũwaru na tũboga twakwa. Tũu nĩtuo tũgũkorwo tũkĩngwamũra handũ hanene mũno, harĩa ingĩkorwo ngwamĩte atĩ indo icio cia waru na mboga ndagũkorwo agĩcoka mũhuko wake, agakorwo agĩthiĩ mũgũnda acirute nĩgetha mũthenya wa mathiko cikorwo cikĩruta wĩra ũcio. Nĩndamwĩra atĩ Wangari nginya ngiri 30 icio ndakĩrĩ cia ithandũkũ rĩa mamu wao. Tũkĩmũmĩrĩria tũkĩmwĩra Ngai nĩ agũka na nĩ agũtema njĩra. Tũgĩgĩcaka onao twarĩkia interview, twarĩkagia kĩndũ hakuhĩ thaa 1, tũgĩcakaya nayo tũkiuma kwao thaa 3 cia ũtukũ, nĩyo twaumire kwao. Tũgĩũka nginya tũgĩkinya o kũrĩa mũndũ agĩikaraga o wega. Gwĩ Sunday nĩrĩo mũndũ akĩhurũka agĩkoma tondũ nĩtwacereirwo we. Kuma Nyahururu gũka na gũkũ tiga thabarĩ kanini, nĩ thabarĩ nene by the way. Nĩrĩo twagĩũkire tũgĩkĩra video mũthenya wa Sunday. Gũgĩkinya Monday nĩrĩo mamu Wangari athikagwo. Twagĩkĩra nĩ akĩonire kanyamũ kanini karĩa mafans arĩa makĩonire rũgano rũu karĩa mamũikĩrĩirie. Gwakinya mũthenya wa Monday nĩrĩo rũgano andũ ngwĩciria mararuonire makĩria na marahutio nĩ ũhoro ũcio mũno, na marakĩnyitana maragĩteithĩrĩria Wangari. Wangari ngiri iria 30 wakombire cia ithandũkũ rĩa mamu wanyu, thaa ici ngwĩciria wĩ mũtumia ũmwe mũkenu mũno mũno makĩria, nĩ tondũ Akenya wamakaĩra nĩ marakorirwo makĩigua ikaya rĩaku na maragũteithĩrĩria. Na nĩndĩramenya ona harĩa mamu wanyu arĩ nĩ mũkenu mũno. Wangari nĩ atwĩrire we nĩwe mwana ũrĩa ũrakoretwo, ndiũĩ kana nĩmuonaga mwana ũrĩa Ngai akĩrathimĩte nĩgetha akĩrũgamage na mathĩna ma arĩa angĩ, ũcio nĩwe Wangari. Na kwĩ mwaka wa 2021 Wangari nĩ akorirwo akĩ-lose baba wao. Baba wao agĩkua 2021
mamu wao nake akĩrwara mũrimũ ũyũ wa kũng'araga thakame. Arwara mũrimũ ũyũ wa kũrwara thakame kuma no igua baba wakwa 2021 ithe kwa 2021 ũcio mamu wa Wangari nake arwara. Auma mũrigo-inĩ ũyũ nyingĩ aingĩra mũrigo-inĩ ũyũ ũngĩ. Tondũ ndĩrona kwĩna andũ marakorwo makĩmũ-blame mũno atĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ maũndũ ma andũ arĩa angĩ. No igua maũndũ marĩa akoretwo namo. Akuithia ithe, mwaka ũcio akuithia ithe, nyina nake nĩ arwara mũrimũ wa kũng'araga thakame. No ũcio ti mũrimũ mũnini, ũcio nĩ mũrimũ mũnene mũno mũno makĩria. Yoneka tũngĩmĩta cancer ya kũng'ara thakame kana tũngĩmwĩta atĩa. No igua 2021 ithe nĩ akua, nyina nake nĩ arwara. 2025 mweri wa kana, brother yake ya mũmwe wĩtagwo Kang'ara nake nĩ ũcio nake nĩ akua. Twĩ hamwe. Tũrĩ o hau mweri wa December mamu wao nake nĩ akua. Na nĩ waigua kuma 2021 mamu wao tũire mũrwaru. Mũndũ ũcio nĩ akwamba gũka na gũkũ mĩcemanio-inĩ surely ambe atige mamu wao e mũrwaru kũrĩa. No akĩigua brother yake nake nĩ akua. Mũndũ ndangĩkua hatarĩ mũrimũ. Brother yake nake nĩ arwara nĩ akua. Kuma o hĩndĩ ya baba wao rĩrĩa ithe akuire, rĩrĩa brother yake akuire na rĩrĩa mamu wao arakuire, aini matiacoire up. No niĩ nguoya kanya gaka njokerie Kenyans ngatho nĩ ũguo mũretĩkire Buya Wangari. Amũoya mũrathime na mwĩke wega. Atĩ thabarĩ ya kuma haha gũthiĩ Nyahururu ndĩnatuĩka ya tũhũ, ĩratuĩkire kĩrathimo kwĩ Wangari. O kĩu kĩnini twathire tũkĩneana, o kĩu ikinya rĩu inene twoire tũgĩthiĩ tũgĩcakaya nake. Ngai nĩ ararĩhumbire favor na ararĩhumba riri na andũ marakorwo makĩigua kĩrĩro kĩa Wangari wa Kambera. Ndĩmũririkanie o rĩngĩ njĩtagwo Wandua wa Mwangi, na ũngĩenda kuona rũgano rwa Wangari wa Kambera ruothe rwa YouTube ya Wandua wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrerire tũtikĩrĩgane o haha.